etiguo na Regina ni uri bia tondu muthia na tabi kwendia migunda ya A+ na Makao Plus na ngari ni nyumwendagia na we no tumago gatahe ngari andu marega kuriha hora Regina wa agane werohero wega Regina rugama na kairitu gaka tondu wanjiririe horo wako na ni ukendete na nie ni njuyu ngienda kuheteithia mundu no ni mutateithagia no ki muteithie teithia mwana uyu tondu mwana uyu ri mamu wawe haria na avao ni oka mutungatiri muteithia andu makionaga arabu tiga kwihurutira gatima gaku kauma koyo 07 rehagedi mu Regina 0729 ati ili anjulagia dia ini leheti lingasoka kuga sawa na Regina negutumire ugutumite cigana negutumite 5,000 thimu-ini ya Tabe Bida neraruta Tabitha Mwangi muhurire irohero wega igitinda ngimuria kawagithii sawa girageni muhurire irohero wega na Regina ni ambassador wa Derby Place Hotel and Korea Karatina na no ambassador wa Makao Plus na A+ Motors. Thank you so much na no tuthiite wega riu tondu muthi uyu turarugama na kairitu wenzetu ari aithe witu ari othe mwe guku kai haha ciana cia Ngai cia ari aithe witu airitu na atumia nginya aria maratuirie raini kuria riu mere imoke haha ukai haha airitu othe na atumia Ibu wa Ndung'u, thank you so very much ukuhe ndagika 5 tondu njuri rathi mitambo-ini na ningukorwo ndikitie nawe abotige hanini wala uthi mitambo-ini tha ici twikirire murigiti kidogo DJ Asli twambe tuine na Ibu twambe tuine na etiga gagithagathaga uka kwa Ngai gutiendaga uguo rona nginya kanitha yanyu ningurire badi njeru na baba hunjitie miaka 22 nari undu umwe Ngai nindi twara A+ kuwa menyeka ni akaringo ni thagurire baba ngari ni arokite haya tugeithie yes mwathani arogocwo Bwana asifiwe aigeithikai Bwana asifiwe mumite Bwana asifiwe kamuri arakaru nijitagwo Ibu wa Ndung'u angi makajita murigiti kugitayo ngoro ya mwana itu to Tabe na Tabe ndakena ni kuona nginya muthe na kuona Jose tunete muthe tene muno ningu ina gifungo kimwe tucemaragia mitambo ya JCM TV every Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 cia utuku twakigoca gikurino ithe ti hega ndatumira Tabe 2,000 no waciona sawa gifungo kimwe Asli ethia na karohe gaku Asante sana. Thengio Ibu wa murigiti thi ukarigitwo kwa Ngai kwendaga murigiti maundu magathi wega horera Ibu rohero wega asante ona tutigukorwo na maundu maingi tutigukorwo na maundu maingi muno guku kaira mheshimiwa acoke uka wene uinire thi haria ona watwita launching no tugoka thi haria mbere mwari wa ithe witu
tuthie tugateithie mukurino witu ni tuthie haria mwari wa ithe witu tuthie haria mbere ciana cia Ngai ni mwe haria tuthie haria mbere nyinyi watatu twende pale mbele tafadhali yep ni nyinyi naambia twende pale mbele tuthie haria mbere ciana cia Ngai si twende pale mbele tutigithie aya me hathutha mariganitie na mundu wa Ngai haria wina ta ithaka muno ni tuthie haria na horo cio ni mwega no gurandora tani tuthie haria jitira twende pale mbele tafadhali kindly let's go yes aya ni ari aithe witu aya ni ari aithe witu ni wadada no nginya makorio ni aje nigetha raini ethere twamba tutwirie raini uria guikara wa kaira tugitiagenia gitio yes twende wacha kubaki tuthie haria mbere twende pale mbele sio nawe ngomba gutiga hau ningukuiyira ihinda ria kinya yes ciana cia Ngai hello taikorora thimu muno tuthie haria mbere twendeni pale mbele tafadhali twende mama tuthie haria tuthie yes oro nawe ni tuthie haria hivi nyu ndiramenya ngumwita na rũthiomi rũrĩkũ ukai tu kwa mwathani kwenda mugoka ukai haha yes abotige turikie na atumia samkei karaho ketombe turikie na atumia yes ni muoka afu muhana bia na mutikambie kuhitha bia uguo muhithaga hurirai ari aithe witu ya ruhiru wega othe mahurire ruhiru wega mahurire ruhiru ra muthaitha asante riu haha gutiri horo wa kuga ongerera kana horo wa gwika atia ukunengera kiria giothe ukureheire tabi wanengera ugacoka mwena uria oane ugacoka mwena uria angikorwo wina mbia ciaku cie moko cie cash uka akorwo wina mbeca cash uka haha nigetha nguohore tene ni tene ukamwore ithe witu akorwo ciaku cie cash ciakorwo cie cash alafu mutige ukiuma thuri kamwa kiuma yes ukai ukamwore ithe witu ngwambia nawe to ni njui ni uri mbia kindu kiuru ni urehe ciaca iria urehaga ndukambie kurehe ciaca haha nawe wi mugeni wa gitio ukatabe uyu ni mugeni wa gitio na njiteire igongona riaku tene muno mbia na ni atoe ciringi 1,000 muhurire iruhiro wega uka niki kara mwena uria ni ngurikia nawe yes uka nawe uko haha rehe indo ciothe irio kureheire tabi na ni njui ni uri mbia 0729 466050 alafu uri wehorera tondu no uririkie no anyita 0729 466050 iyo ni namba ya tabitha wa Mwangi na ni mwana wa githomo gitu na ndukamuhe ngiri amuhe ngiri 10 iyo ni imwe na ria mwe ciringi 1,000 ugai arathimwo asante ikarona hau uguo tigo ikara thi kara haria nigetha muhurwo mbica ya kurikia ukamware wa ithe witu kujeni hapa witagwo Shiro nake ni akuhe 1,000 ugai arathimwo ikaro mwena uria ndu wa mbica ya kurikia kujeni rehe bia rehe mbeca ici ni ciringi 10,000 kuma kwi mwarwa ithe witu uyu tugwitaga uyu etagwo Triza na ni akuhe ciringi 10,000 muhurire ikaruhe ni kega Triza nawe guikara mwena uria ngurikia nawe uka mwari wa ithe witu rehe indo no ni akuhe ciringi 500 witagwo Kez Grace thank you Grace mundu araikara mwena uria wari abatithie mwathani akurathime uka mwana witu wina nguo njega muno iracaina Thank you. thank you 0729466050 nio tuma ciothe
Alafu rĩu umenye nginya rĩu no onekania nginya kĩromo nĩ wĩhakire ũtahakĩtwo tondũ ndĩrenda mũhako inyuothe rangi. Ndĩrenda rĩu ũmwambĩrĩrie kũmonia ũrĩa ũrĩhakaga andũ. Nĩwanyita? Othe ũmahake rangi iromo njuĩrĩ ciothe ũguo tũthiĩte ũguo. Na nĩ akũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ nĩ cigana? Wamuhe wanu nĩ nini. Na nĩ akũhe ciringi 1000. Ugai arathimwo. Ikara mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa mbica ya kũrĩkia ũkona haha. Andũ aya airũ nĩ ũkoragwo na nyamũ iria cia kũmathondeka. Oro nawe nĩ ũrĩthondekagwo. Wĩtagwo Mĩrĩnji. Onawe nĩ ũrĩthondekagwo na rĩu gũthondekwo bũrĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ waheana 1000. Mũhũrĩre Karuheni kega. Asante. That's 1000. Ini na kairĩtu gakorwo na unaona gaka nĩ ũgwacora. Umucore ahane Martha Karua. No ũcio nĩ mwega mũno na nĩ akũhe 500. Asante sana. Thank you. Rĩu nginya aya mena maitho mana ũkuona atĩ ũhoro wao. Nĩ njũĩ ũrĩa mũhithaga thimũ iria ciĩna mbia nĩgetha ũrehe gaka kanini ngũiguĩre tha. Na niĩ njĩtagwo wa Gatanga. Nĩ ũgũtambũra. Tabitha nake nĩ akũhe ciringi 600. Thengiũ Tabitha, no nginya ũcorwo oro nawe. Ikara o harĩa. 0729 466 050. Iraruta Tabitha Mwangi. Ngai mbia. Rehe ciaku we. Ũgĩũke haha. Mũno ũgoka na gũkũ githĩ ndwĩkĩrire nguo ĩno tũkuone. Githĩ ndwĩkĩrire na nginya mũraho nĩgetha wathiĩ ũguo andũ makona iru. Kwa Ngai kwendaga ũguo. Na nĩ akũhe ĩtagwo Esther nĩ akũhe ciringi 500. Thengiũ Esther. Thiĩ mwena ũrĩa. Hiũka ũmũndũ ndakũhiũka kamera-inĩ tondũ nĩkĩo ekĩrire nguo ta ĩyo. Ĩ goro. Pass. Ĩthi nandĩ. Nawe wĩtagwo atĩa? Ruth nake nĩ akũhe 700. Asante Ruth. Pitia hapa hii. Pita mbele ya kamera watu wakuone hapa kidogo. Nawe wĩtagwo Sofia nake nĩ akũhe 500. Asante Sofia. Nawe wĩtagwo hinya thiĩ we yani. Seda ikahinyo igathiĩ. Ann onake nĩ akũhe 500. Asante. Wewe wĩna nguo ya ready nĩtuonanĩte kweli? Sorry. Nĩtuonana? Kawe. Amba okay. Uyu nĩwe mũini ũrĩa waina Liners gũkũ aina andũ othe marũgama akiugaga atĩ anga warathimwo anga ndũgeke atĩa atĩ maheni no ahĩtia mũno mũhũrĩre irohĩroga etagwo Ann na Ann nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Rehe mbia ciothe ũrehe ciothe na ndũkambie kũgaya hau. Aca arĩa megũkũ mekwenda gũbutwo wĩra kana mahũrwo mbara ya mwĩrĩ. Mekwenda mahũrwo mbara ya mwĩrĩ. 0729 utume ciothe. Ann usipakishe kitu. Najua kujua venye unajua kupanga kazi wewe. Usijaribu kupangua kazi hapa. 0729 466 050 050. Ndenda kũmũrathimithia nĩgetha mũthiĩ mũciĩ mũrĩa arathime. Nyita gaka. Shika hii. Shika hii. Usichukue yenye imeanguka wewe. Na wewe shika hii. Na wewe shika hii. Na wewe shika hii. Na wewe shika hii. Kaurari hagiriwe. Na wewe shika hii. Na wewe shika hii. Kwanza mkae na hizo. Yes. Na no tũthiĩte wega Ann. Njeteire mbia ciaku we. 0729 466 avuo nĩ arakũma mũndũ 050. Ũrakũma mũndũ nĩkĩ we? 3,000 tu. 3,000 tikuoya. Mũkinyĩrie 5. Wamũhe 5. Thank you. Na Tabi Ann nĩ akũhe ciringi 5,000. Ugai arathimwo. Karuheni kega. Okan. Tondũ nĩ hĩndĩ ũrokire wĩini-inĩ we ndigũkwenderia karamu. Oka. Rĩu nyĩmbo Ann ciĩkĩragwo haha. Gaka nako kũgũra 2,000. Wanyita? Nĩgetha nyĩmbo ciaku ciothe rĩu ũgaciĩkĩra hau. Icio ũrĩiguaga mĩaka 100. Mũhũrĩre Karuheni kega. Tũmona icio 0729. Toma mbia we. Tingoja kidogo. Utiri ngoja kidogo haha. Toma mbia.
toma sawa. Aya, sawa. Tiata wikare thi. Oh. Sawa. Uka mona itu. Boke. Uka. Karayo hau, alafu mwiyumiririe na inyuĩ. Uka. Nĩ tondũ ũrĩa warathima Tabi na ciringi ũyũ mũtumia nĩ atwaye ciringi 10,000. Ugai arathimwo. Nyita gaka kena nyĩmbo ciothe cia mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na maũndũ marĩa ekaga, ena documentary ekĩrĩte hau ya gĩcora mũndũ nguo akahana keki ngiri ĩyo. Nĩwanyita kau ũkarĩha ciringi 2,000. Mũhũrĩre ikarũheni kega na kangĩ he 2,000. Uga kwenda kũrĩhĩrwo no eha uko mũrĩhĩre auga atĩ nĩwe ũkũmũrĩhĩra ũka kĩa kũrĩhĩre mwarĩ wa ithe witũ ũyũ mũnabii nake nĩ atwaye ciringi 1,000. Ugai arathimwo na nĩ tondũ ndirenda aikaikare haha, reke tũrĩkanio rĩmwe nĩgetha thiĩ. Nyita haha ona gaka gũra 1,000. Nyita we ikia ũikie 1,000 hau, tia 1,000 nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Uka sister yaku auga ũmũgũrĩre gaka 2,000. No ngagugĩte mũcere cia Ngai niĩ ngwĩtĩtie 2,000. 0729 ukamũthuri kana haha andũ nĩ mendaga kuona mũndũ wĩna kĩndũ gĩake, alafu nona nginya ũrĩa wĩkĩrĩte wĩ mũndũ wĩna mbia. 0729 ikaraio hau, alafu mwagĩthiĩ kũ ũraikara ngathi atĩa na betũbe tũrĩhĩrwo. 0729 466 050. One ũguo ikia 2,000 waikia 1,000 muthuri. Oh sorry, ni ndatengera ndoko irenda kurutwo muhuko no kanjira gacioka na ni agurira sister yake kanyamu gaka na ciringi ingi nengi ciringi 2,000. Ugai arathimwo ikaroha haturikanie nigetha na riri ndugathie ukamuthuri bauke mugeithie tu no ngikona mundu waruta 2,000 na agurira mwari wa nyina oro nake ndagite kindu giake ithitio gaturikanirie hau. Riu nawe indo ciaku ciothe iria ukureheire Tabi riu ni hindi ukumunengera. Geithie Tabi ringi, mugeithie ringi umuthurukie umwire ni ngwenda mwathani akurathime. Yes, reke tunengerwo ingi ino muhuko wariganirwo ndimu ni nyingi. Sawa, ona gaka ri mwire akurihire nyita gaku nyita karamu nyita gaku waikari yake ukamuthuri yuha ndo wa time factor, remaining factor of JCM remaining factor of JCM, Jesus Compassion Ministry Kenya Media, yote yawezekana kwa imani. Compassionate kupeana zote 0729 na Tabi na andũ abata mũno reke ngũrwo na andũ magĩtĩra Ngai ũke Ngai nĩ